Muthenya wa kiumia munini wa President Rigathi Gachagua na famere yake mwima igongona-ini ria kanitha kumatha uthio wa Ngai. Riri famere yao yombanirwo ni makumbi ma uteti. Ndereti ya kumuhagura ikiraririo gucirirwo muthenya wa keri ni abunge. Munini wa President uria wonekete na matarania maingi oriti aria maramuhita matige kuingiria mutigaire Nderitu Gachagua uteti-ini na mareke ahuruke thayu. Nderitu ari muru wa nyina uria mukuru. Na uria watu gatireta gavana wa mbere wa kaunti ya Nyeri. I wish those who pursue me could just pursue me and allow my little brother to rest in peace. Mutemania wa Ndereti ya kumuhagura arauga Rigathi egwatiire utonga utangitaririka miaka iri tu kuma atuike munini wa president. Idaido iria mubunge Mwengi Mutuse arauga Rigathi na famiri yake megwatiire Shere shia mutiga ire Nderitu Gachagua. Aramati ya utonga wake magwetetwo ta amwe ya aria marahuthika kuhithania utonga wa Rigathi ndereti-ini ya kumuhagura. Aramati aya ni meyumiritie na kuregana na ndeto ino. Kuringana na maratathi maria makinyitie kuri mbunge, James Nderitu Gachagua andikire wile yake kana uria athanire utonga wake ugayanio kiumia kimwe tu mbere ya akuite. Atigire ahe wira Mwai Mathenge muru wa nyina uria munini na niwe munini wa President Rigathi Gachagua na Njorogerege Ruta aramati a utonga wake. Nderitu atigire atha na indo ciake ciothe ciendio na igayanio kuri andu 24 otiga mici yake iri mugunda wake wa Igai na ciea igiri kaunti-ini ya Nyeri. Imwe cia indo ciake na iria Rigathi arerikana egwatiire thutha wa guthurwo ciari kambuni ya Vipingo Beach Resort mwena wa Kilifi iria nio nyene nyumba cia guikara iria ciuikaine ta Queens Gate Apartments guku muciini wa Nairobi. Oho nyumba cia guikarwo cia Langata View Apartments muciini wa Nairobi na mukawa wa Vipingo Beach Resort uria uri mwena wa Kuruwitu hamwe na cia ya igiri. Oho kambuni ya Olive Gardens iria nio nyene mukawa wa Olive Gardens uria Rigathi arerikana kugura thutha wa guthurwo. Nderitu ari na kambuni ya weji wa mahiga iria yuikaine ta Hard Rock Quarries na kambuni ya waki yuikaine ta 888 Construction hamwe na kambuni ya nyumba cia agendi cia Queensgate Apartments. Nyumba cia agendi cia Queensgate ciendeirio bengi ya Cooperative mweri wa ĩtano mwaka wa 2022 riri gĩcunjĩ kĩa igana gĩa shares cia kambuni ya Olive Gardens iria nĩyo nyene mũkawa wa Olive Gardens ciendeirio kũrĩ kambuni ya TM Civil Engineering mweri wa ĩtano mwaka mũhĩtũku. Nyũmba cia gũikarwo cia Langata View Apartments iria nĩ nyũmba 77 ciagayanirwo nĩ aramati ya ũtonga wake thutha wa kũheo rũtha nĩ arĩa marĩ magunĩke nacio ĩndĩ marĩ o mũbango-inĩ wa kũigayana gatagatĩ wao marĩ atatũ. Kambuni ya Grand Bypass Apartments yombirwo kũrũgamĩrĩra ũthamia wa Langata View Apartments. Rĩrĩ kambuni ya Kuruwitu Properties yombirwo nĩguo gũteithĩrĩria wendia wa cia igĩrĩ iria irĩ mwena wa Kuruwitu. Kambuni ici igĩrĩ nĩ imwe ya iria igwetetwo ikĩrĩkana nĩcio mũnini wa President ahũthĩrĩte gũtabania ungumania. Ũtonga wa Nderitu wendirio kũringana na wendi wake na mbeca ikĩgayanio kũringana na maathani marĩa atigĩte arutĩra aramati ya ũtonga wake hamwe na ũmũrũ wa nyina Rigathi Gachagua. His properties that he worked so hard to live for his family everywhere in the newspaper. Kũringana na ũrĩa aathanire ũtonga wake ũgayanio indo iria Rigathi atigĩirwo nĩ mũrũ wa nyina nĩ shares ciothe cia Mwega Homes Limited icunjĩ gĩa ithano kĩa mbeca ciothe thutha wa indo kwendio na oho arĩ anyitire gĩcunjĩ kĩa ithano kĩa ũtonga ũrĩa Nderitu atigĩire nyina. Magĩtetera aramati ya ũtonga wa Nderitu marauga ũtonga ũcio kana kambuni ciake gũtirĩ handũ ihũthĩkĩte ona atĩa kũhithanĩrĩria ũtonga wa Rigathi Gachagua na marĩ atatũ gũtirĩ mũndũ ũmahũthĩrĩte kũhithania ũtonga wa Rigathi Gachagua. Oho mongereire gũtirĩ wĩra marutithanagia marĩ atatũ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.